Martha Karua mũtirithia wa Raila Odinga kĩama-inĩ kĩa Azimio arokire kwaranĩria na nyũmba cia mohoro iria imemerekagia na thiomi cia Gema kũrĩa orĩtie aikia a kura makĩria ma mirioni iratimira inyanya arĩa megiritanagia na Gema ona marĩ nja ya gĩtarũ kĩa Gema marũgame nake na Raila Odinga. Na andũ a Mount Kenya kũrĩa guothe marĩ tondũ me bũrũri wothe nĩ maronania rĩciria rĩu na no ndĩmere atĩ ndĩ tayarĩ ngoretwo ngĩmarĩrĩria rĩrĩ ti rita rĩa mbere na ndĩ tayarĩ gũkua mũrigo ũcio atĩ barĩa bothe njikarĩte ngamenya nĩ nguĩte andũ aitũ na nĩ nguĩte andũ a Kenya. Ici ciande no wone tĩ ite njarie no nĩ ikwĩgana gũkua rũrĩrĩ na gũkua bũrũri. Na rĩrĩ ũhũri biacara ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũnyiginyigi wa Gema ũkoretwo ũkĩrema andũ aingĩ kumana na kũhahithio nĩ honge cia thirikari. Karua augĩte thirikari ya Azimio nĩ ĩgekĩrĩra biacara na njĩra ya gũteithia andũ a rũhonge rwa Jua Kali kũhũthia mĩtaratara ya marĩhi ma marũa ma biacara na ona gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra kĩa mĩaki ĩrĩa ĩgũmagĩra thoko ya Gĩkomba. Ririkane o county nĩ ĩrutaga license no thirikari nene kĩwatho ĩna binya wa gwĩkaria county thĩ na kũruta mwongozo kana policy ya kuga tuikare thĩ tu consolidate kana tũturanĩre maũndũ license ĩgakorwo nĩ ĩmwe ikagayanwo kũringana na macirika arĩa othe maretia gũtige gũkorwo na cikaro nyingĩ. Twakwĩrĩra atĩ ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũreciria na twaingĩra nĩ tũgũthondeka no gũkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marathondeka maũndũ acio. Karua akiuga atĩ ona ũrĩmi wa mĩhĩrĩga yothe nĩ ũgekĩrĩrwo nĩ thirikari ya Odinga na gwaka iganda cia gũthondeka maciaro macio ma mĩgũnda nĩguo iture mawĩra kũrĩ ayuthi. Twĩna mũbango ũcio wa kwararamia makũmbĩ maitũ ngima ndũngĩmĩrĩa iki no nginya ĩrĩbatara kĩndũ. Koguo kũu wĩna ikũmbĩ rĩa mbembe nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ikũmbĩ rĩa mboco, ikũmbĩ rĩa ndengũ, ikũmbĩ rĩa indo ciothe iria tũkũragia ona mũcere nĩguo tũbote kwĩigania. Nĩ tunangaga mũrĩmi wa mũcere moko tũkĩreta mũcere kuma thĩ ingĩ. Nĩ twambe tũnyitĩrĩre mũrĩmi witũ akũrie mũcere wa kwĩgana na tũmũgũrĩre na mbei ĩna kĩene acoke o mũgũnda rĩngĩ. Akorwo nĩ mũrĩmi wa ndengũ na wa mboco na wa indo iria ingĩ ciothe tũkũragia tũmũnyitĩrĩre. Na tũkũkũnyitĩrĩra tũkĩaragia nawe na makũmbĩ acio ma National Cereals mekĩrwe kũndũ gũtiganĩte. Augĩte kĩremithia kĩnene harĩ gũtwara Kenya gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩa ũgacĩru nĩ ungumania ũrĩa ũtunyaga mũkenya mweke wa gũtungatwo ũrĩa kũbatiĩ nĩ thirikari, mbara ĩrĩa augĩte nĩ magekĩrĩra marĩ Azimio nĩguo kũhonokia mbeca iheane ũrigiti na gĩthomo itarĩ marĩhi. Tũngĩcoka rĩu twĩyohe mĩcibi tuge tũrĩ andũ a Kenya nĩ twarũa na ungumania na thirikari ĩtongorie andũ a Kenya nĩ megũtũteithĩrĩria. Njugire o bau mbere atĩ tũtingĩrutĩra andũ wĩra tũtekwaranĩria namo. Tuonanie atĩ ũrĩa tũrauga nĩ tũkũrũa na ungumania tuonanie na ciĩko na tũkĩingĩra thirikari-inĩ tũmonetie na ciĩko. Twĩ tayarĩ thutha wa thikũ 10 Ngai atũteithie na mũtwĩtĩkĩre na Ngai nĩ arathiĩ atũbete gwĩtĩkĩrĩka na tũgũthiĩ na mbere na kũboya na gwĩka campaign tũkĩingĩra tũbũrĩte ungumania na mũtũtethererie. Thutha wa ndereti ĩyo Karua na Odinga ũmũthĩ marauha aikia a kura a Ikamba-inĩ kaunti-inĩ ya Machakos. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.